Uma muthenya wa mwanya hari bũrũri wothe thutha wa Kenya kweo kanya umuthi gucakana gukungwira njamba ya kĩbũrũri Raila Odinga. Mwĩrĩ wake ũtanacokio tĩri-inĩ muthenya wa Kiumia, makiri ma Kenya magĩitĩka kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa mamũkũngũĩire na njĩra nene. Rugendo rwa Raila Odinga harĩ kũhũranĩra bũrũri ũyũ rwaitĩka gũtambũrũkio nĩ bamĩrĩ yake, makĩmũkũrana ta mũndũ ũtaracokaga na thutha, akĩhũranĩra ũndũ ũrĩa etĩkanĩtie naguo, makĩria kũhũranĩra ihoto cia Kenya. Raila communicated the importance of reconciliation, forgiveness, and putting country over self. He forgave his jailers and worked with them to move the country forward. He emphasized that building a progressive country demanded leaders rise above anger and desire for revenge. Mũingĩ ũgĩthikĩrĩria na kinyi maũndũ marĩa Raila aretĩkanĩtie namo, makĩmũhe mwĩhoko wa kũrĩmĩra maũndũ macio nĩguo gũtigĩrĩra matinariganĩra. I can see you now laughing in your heaving manner. I can see you laughing at all of us, knowing that your wish will be done. Family yake na makĩria ciana ciake igĩtarĩria rũgendo rũrĩa makoretwo magĩtwarana na ithe wao, amwe makĩaga ũingĩ wa ciugo kumana na ithenya rĩrĩa matigĩtwo narĩo, mũriũ akĩmũtambũra ta mũrata na mũndũ ũramũheaga gũtũ na kwĩhĩta kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake ategwĩtigĩra. Dad embodied resilience, courage, and unwavering commitment to the ideals of freedom and justice. He always stood for what he believed was right, sometimes at great family cost and personal cost as well. He was my hero. To me, he was my advisor. He was a friend. He was also someone who understood me very well and my children and my siblings. I choose to remember not only the leader the world knew, but the father I loved with every fiber of my being. The biggest part of me died on the 15th of October 2025. But the spirit of the lion roars on forever. Mwari Winnie akĩririkana marĩtwa marĩa Raila arabatithĩtio nĩ Kenya kumana na wĩra ũrĩa ararutagĩra bũrũri, marĩtwa ma kũmũtambũra ta njamba na mũndũ wa mwanya ũrendete bũrũri nginya agatwarĩrĩria mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ. And at some point they started to call you Tinga. At another point, they started to call you Agwambo. Briefly there, they called you Nyundo. They called you Jacom. They called you Baba Fidel. But in the end, they called you Baba. Mwenini wake mũrũ wa nyina Oburu Odinga nĩ atarĩirie ngwatanĩro iria mararĩ nayo na Raila Odinga, akiuga thengia ya gũkorwo ararĩ mũkũrũ kũmũkĩra nĩ aramũhete gĩtĩo ta mũtongoria wake kĩũteti. If you came across him with lies or something mediocre, his left hand was very fast. He could give you something to teach you a lesson that you must always be truthful. He protected me and my brother, the later Gola, because he was more brave in confronting anybody who attacked us. Mutumia wake Aida Odinga akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũrũĩrĩra na gũthingata maũndũ marĩa Raila ararũagĩrĩra na makĩria mathingate thayũ nginyo iria irarĩ cia Raila Odinga. You've seen how many times he has tried in the elections, but that forgiveness is paramount. So please don't carry grudges from one generation to another and from one group to another. We are all Kenyans. We are all Kenyans. We are sisters and brothers. We must learn
we must learn to forgive easily and build together Kenya. Aida ni atariria uria makoretwo na Raila kwa ihinda rĩa mĩaka 52 akĩenda Kenya kweherera ungumania, umwe wa maũndũ marĩa Raila arathũrĩte na merute gũkorwo marĩ andũ akwaria ũhoro wa ma. He hated dishonesty. He hated greed. The greed that have affected the main fabric of our society. The greed that leads to stealing from the public coffers. The greed that leads to corruptions. That's the kind of thing that Raila would not have liked to see. Maraiga muthamaki ni ahurukite no kirauni yegutura kiririkanagwo nginya tene. The king is dead, but long live the crown. Joey! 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 Rest in peace, Dad. Hatare kugemereria gwikira cumbi ona kana gucaririria no tuiguithaniria hatari nganja ati Raila Odinga arari mutongoria thiini wa bururi uyu, mutongoria utarendete no araigite mabatara ma bururi mbere ya make agikungwirwo umuthi ta mundu watiga ithenya ritagio na muri uria no tugire kuruka uhoro Raila Odinga. Hadu ni Hakameme TV. Tetagwo Maina. Humo.